Duka nene cia uchumi na Nakumatt nĩ ikoretwo itũnganĩte na marũrũ ma hathara iria irakuruhanio na itũmi ngũrani arĩ ni hamwe na kũhĩtũkio kwa watho wa kũgũithio kwa marĩhi ma njoherera harĩ ngombo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte duka icio kobanĩrio nĩ mathirĩ manene. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ kĩgomano kĩharĩirio nĩ ministry ya iganda gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩ na itanya rĩa kũmũrĩka thĩna wa kũhingwo kwa honge ngũrani cia duka nene ica-inĩ ikuhĩ. Mwandĩki mũkaru wa ministry ya iganda Dagĩtarĩ Chris Kiptoo nĩ atarĩirie nĩ mahotete gũkinyanĩria mawatho marĩa megũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũruti wa wĩra duka-inĩ ciothe nĩ yatabanio na njĩra ĩgwete. This is the time your sector is in a crisis. For God's sake, show leadership. Don't be defensive. Admit there is a problem and let's resolve it. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya uchumi Dr. Julius Kipngetich nĩ agwetete rũgamĩrĩri mũru wa hau kabere kambuni-inĩ ĩyo ta gĩtũmi kĩnene gĩcũngĩrĩirie thĩna ũrĩa ũgũmĩire kambuni ĩyo. Because of very small margin, if you just misbehave, you slip into a problem. And that's what happened in Uchumi. There was misbehavior and it slipped into a negative position. And how does it defend that negative position? You cook the books to defend yourself. And then of course, when you run out of cash, you have nowhere to run to. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya endia a indo ngũrani Kĩmani Rũgendo nĩ orĩtie duka ici gũtigĩrĩra nĩ mamũrĩka mĩtaratara yao ya ũgũri wa indo, ũndũ ũrĩa gũtigĩrĩra matinamũkĩra hathara makĩria. They should ensure either they collect as enough goods that they will be able to sell in the month so that they can meet their obligation. Nobody would wish to have their goods in the shelves for about 60 days or 30 days. Take as little as you can. Rĩu ũiguithanio ũyũ ũgũkorwo kĩrorwo nĩ anyiti itemi kuma honge ngũrani cia wendia ũnyitanĩri-inĩ na ministry ya iganda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Batarũ wa Mwangi.